nĩ maraheanire kana nĩ maratarĩirie ũndũ wa gũthekia mũndũ makĩgeria gũthikania ũrĩa mũyuthi ũmwe arakwĩrĩire moko-inĩ mao thutha wa gũkorwo aikĩtio ngono kuma Homa Bay kũrehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrerĩkana maũndũ marĩa thirikari kana maũndũ marĩa borithi mararutire matiratwarana na maũndũ marĩa marerĩkana marahanĩkire, kĩrĩa gĩatũmire mũthuri ũcio kana mwanake ũcio aikio ngono atĩ nĩ tondũ nĩandĩkĩte tweet igũrũ rĩgiĩ mũnene wao. Nĩ kũrakorwo gũkĩhithũrio maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa maabitha a borithi makoragwo marĩ na nyota wa thakame na kũraga mbeũ njĩthĩ, mũno makĩria gũkerĩkana atĩ gũkũ nĩ gũthirĩkia a Kenya. Kĩũria kĩnene gĩkorio atĩrĩrĩ, nũ gũtũhonokia ithuĩ a Kenya? Karatathi ga gatandatũ nĩko gatarĩirie ndeto ici ciĩgiĩ mwanake ũcio ũrĩa ũroragirwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga kuma kũrĩa Homa Bay. Nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31 etagwo Albert Ojwang, na kũnyitwo gwake na kũragwo gwake mũthenya wa Jumamothi nĩ kũrĩtie ciũria nyingĩ mũno thutha wake gũkorwo arehetwo kũrĩa Central Police Station. Atĩ ithe aratarĩria ũrĩa Ojwang arutirwo kũrĩa kwao Homa Bay akĩrehwo Nairobi, na atĩ nĩ maabitha erĩ a borithi mokire. Mamakorire makĩrĩa ranji gĩcagi-inĩ gĩgwĩtwo Kakoth Village, Kokwanyo location, Kabondo Kasipul, na makinyire kũu thaa 7:30 magĩkĩmwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma mwanake wake akorwo akĩnyitwo, na mamũikia ngono magĩgĩthiĩ nake. Na amũria kĩrĩa gĩatũma mwanake wake anyitwo, nĩ maugire atĩ nĩandĩkĩte maũndũ megiĩ mũtongoria kana hihi mũnene wao, na harĩ mũthigari wĩtagwo Sigei werire mũthuri ũcio atige gũkorwo akĩũria ciũria nyingĩ. Mũthuri ũcio etagwo Meshak Opio na agĩtwarwo Mawengo Police Station. Thutha ũcio nĩacokire agĩkĩbukwo kũu na agĩcoka agĩtwarwo kwa DCI headquarter gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũringana na Opio, arauga we na mũrũ wa nyina nĩ marũmĩrĩire maabitha acio a borithi nginya Mawengo Police Station makĩmwĩra atĩ makoretwo magĩetha mũriũ na mũndũrũme ũngĩ kuma kũrĩa Gĩthii nĩ tondũ wa gũthũkĩria mũnene wao rĩtwa, makĩmwĩtaga atĩ we nĩ mũici wa indo cia mũingĩ. Mamatarĩrie ũrĩa megũkorwo makĩmarũmĩrĩra nginya kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, na Opio nĩahotire gũkorwo akĩaria na mũriũ o rĩrĩa atwaragwo Nairobi, na akĩmathaitha mũno akĩmera nĩ akoragwo na thĩna wa mũrimũ wa asthma, no maabitha acio a borithi matiamwarĩirie. Mũthenya wa Kiumia, Opio nĩ athire Central Police Station nĩgetha agakĩrore mũriũ. Akinya kũu, maabitha a borithi makĩmwĩra, we mũthee abothi ũnyue cai ucoke ũke ũtũrore mathaa-inĩ ma thaa 4. Na hĩndĩ ĩno yothe maramwarĩria rĩ, mũthuri ũyũ ndaramenya atĩ mwana wake nĩakuire ũtukũ ũcio. Nĩambĩrĩirie gũkorwo akĩigua ngoro yake na thakame yake ĩgĩteng'era, na akĩmwĩra nĩarenda gũkorwo akĩona mũriũ. Ũguo nĩguo acokire kũmenya atĩ mũriũ nĩakuĩte. Acoka thaa 4 mũthikĩrĩria nĩakorire abitha ũrĩa ũkĩhunjagia kũrĩa ceceni-inĩ na maabitha amwe a borithi na magĩkĩmũtwara kwa OCS, nake OCS akĩmũtwara kũrĩa gwa sub county commander akĩmwĩra atĩ mũrũguo rĩ nĩarehũrithirie mũtwe rũthingo-inĩ na aracoka arakua aigĩtwo cero-inĩ yake. Ojwang ararĩ mũrutani na nowe mwana wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Opio, na arauga mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ arakoretwo ahikania na ena kana ka mĩeri 2 na nuthu. Arauga niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũrakaru mũno, mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya mũno, nĩ ngoretwo ndĩrutanĩirie mũno kũrera mwana ũyũ, kũmũthomithia nginya gĩkĩro kĩa university level. Ndarutire wĩra kware mĩaka 20 nĩgetha tu mwanake ũyũ one wĩra akandeithia ũkũrũ-inĩ. Akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma manjũragĩre mwana wakwa? Ndĩrehoka no njemanie na mũnene ũcio wao anjũrage niĩ mwenyewe. Gwatwarwo kana riboti yarũmĩrĩrwo kũrĩa Mbagathi Hospital, kũratuĩka atĩ agĩkinya rĩ ona arĩ mũhurũku. Karatathi-inĩ kau ga gatandatũ itambũrũkĩtio wega. Rũgano rũrũ rwĩna kĩeha. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ, Akenya rĩu nĩ ceceni hakuhĩ nawe.